Hakĩrĩ ũguo, ariũ a Ithe witũ-rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhaana ta gĩkeno kĩa ta gĩkeno gĩakwa o na thũmbĩ yakwa-rĩ, ikaragai mũrũmĩtie wega, endwa akwa, thĩinĩ wa Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Thĩinĩ wa itũ gũkiuma mũgambo wa Ithe, Ũyũ nĩwe Mũrũ wakwa nyendete, nyendete mũno, mũiguagei. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili tũrĩa andĩkĩtwo nĩ Luka. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩtwarana na Petro na Johana na Jakubu akĩambata kĩrĩma nao ahoere Ngai kuo. Na akĩhoya-rĩ, ũthiũ wake ũkĩgarũrũka ũrĩa wahaanaga, nacio nguo ciake ikĩerũha igĩkenga mũno. Na rĩrĩ, hagĩkorwo athuri erĩ makĩaria nake, nĩo Musa na Eliya, makĩmoimĩrĩra me na riri, makĩaria ũhoro wa ikua rĩake rĩrĩa aakirie gũkua Jerusalemu. Nake Petero na arĩa maarĩ hamwe nake magĩkorwo mahĩtĩtwo nĩ toro, na rĩrĩa maarahũkire, makĩĩigua, makĩona riri wake, o na makĩona athuri acio erĩ marũgamĩte hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maatiganaga nake mathiĩ, Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũnene witũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, na kĩmwe kĩa Musa, na kĩmwe kĩa Eliya. Nake ndoĩ ũrĩa oigaga. Na akĩaragia maũndũ macio-rĩ, gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, nao magĩĩtigĩra nĩ ũndũ wa kũhumbĩrwo nĩrĩo. Na mũgambo uumĩte itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Mũrũ wakwa, ũrĩa ndĩĩthuurĩire, mũiguagei. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo, Jesũ agĩcoka kuonwo arĩ wiki. Nao magĩkira, matierire mũndũ o na ũmwe wa matierire mũndũ o na ũmwe matukũ macio ũndũ o wothe wa maũndũ macio meoneire. Injiri ya Mwathani. Ũthamaki wa Kristo ũroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona kwagĩa rugarĩ na kwaura mbura, ĩ rĩrĩa kwĩna rũkũngũ, ĩ ngavana acera nĩ mwega. Thengiũ na mĩario mĩkuhĩ mũno tũgayane kiugo kĩrĩa twaigua. Background ya what we have heard today is last Sunday, the first Sunday of Lent, whereby we were treated with an episode of Jesus in the desert. Yesu e thĩinĩ wa werũ. The gospel began, akĩtwarwo nĩ muoyo, agĩtwarwo nĩ muoyo, was taken by the Spirit to the desert. Agĩtwarwo nĩ muoyo. Hau handirikanagia rwĩmbo twendete kũina na ndiũĩ kana nĩ mũĩ, ndikaga gavana nĩ arũĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa o ta ũrĩa Yesu atwarirwo nĩ muoyo werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Twathomire after 40 days he was very hungry. And the devil came, angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai, garũra ihiga eh, rĩtuĩke maĩ, rĩtuĩke mũgate. Yesu agĩcokia, nĩ kwandĩkĩtwo, ti mũgate wiki. The second one, according to the Gospel of Luke, the second one, because they are different according to the Gospel of Matthew, agĩtwarwo kĩrĩma igũrũ, akĩonio ũtonga wothe wa thĩ. Akĩrwo atĩa nĩ Caitani? Ũngĩenda no ngũhe mo, ũngĩndurĩria ndu. Yesu agĩcokia, nĩ kwandĩkĩtwo, ndũkanaturĩrie Ngai ũngĩ ndu. Rĩa gatatũ, agĩtwarwo haha kanitha igũrũ, hekarũ igũrũ, wĩrekererie. Eh, kwa Kiswahili sanifu sijui ni jiachilie, anguka nayo ama eh, wĩrekererie tondũ nĩ kwandĩkĩtwo araika nĩ mageka atĩa, nĩ magakwanĩrĩria moko ndũkae kũgũthwo. And then thereafter the devil left him, but the gospel is very categorical. For a while we will do another exegesis to know when this next time. So from the desert and the temptations, now we are being treated at the mountaintop experience. Twauma werũ-inĩ Sunday ĩyo ĩrathirire, twarehwo kĩrĩma igũrũ, the mountain of transfiguration. What we have heard in today's gospel, that when Jesus was praying, wega Kristiano mũkanũtaga ciugo icio, rĩrĩa Kristo ahoyaga rĩ, nĩguo ekire atĩa? Agarũrũkire. Nĩguo nĩ wega kwaga gũ take for granted. Rĩrĩa Yesu ahoyaga, nĩguo ekire atĩa? Rĩrĩa Yesu ahoyaga, tondũ hena andũ mambatĩte nao marĩ toro. Sijui kama mmenota hapo. Petũrũ na Johni na Jakubu marĩ kĩ? Tatiga nguonia mũndũ wĩ toro. Marĩ kĩ? Yesu e kĩrĩma-inĩ nĩ kũhoya arahoya, arata ake a hakuhĩ marĩ kĩ? Marĩ toro. That is one. The two gentlemen, we have heard of Moses and Elijah, who appeared to him. What were they discussing? The gospel again is clear. The English version inasema, and they were talking about the new Exodus. One of the versions, we can't tell which, but comparing the English versions, they were talking about the new Exodus, meaning there was an old Exodus, isn't it? Angĩkorwo araria ũhoro wa thama njerũ rĩ, nĩ harĩ na thama ngũrũ. Thama ngũrũ nĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa Musa arutire andũ a Isiraeli bũrũri wa Misiri. Na tondũ Kristo nĩwe Musa ũrĩa mwerũ rĩ, marakĩaria ũhoro wa thama njerũ. Na thama ĩno njerũ is not about physical slavery, it's about physical, the slavery of sin. He's talking about the new Exodus. So after that, we have heard igũrũ rĩkĩhingũka, mũgambo wa Ngai ũkiuga atĩa? Andũ aya nĩ nyendaga ngatwarana nao, ũngĩmarekereria gũkũ nĩ kwa heho, mahota gũcũnga. Eh? Mũgambo akiuma igũrũ ũkiuga atĩa? Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa? Mũtinathikĩrĩria wega. Injiri yauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa ndĩthurĩire. Injiri ndĩmwĩraga nĩ itiganĩte, ya, ja, ya Luka nĩ itiganĩte na ya Mathayo na ya Mariko, the synoptics. Yauga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa ndĩ ndĩthurĩire, acu yongerera mũiguagei. The other versions would say, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno na nĩ ngenaga nĩ mũno. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. But to Luke, he is talking of the anointed one. Na thutha ũcio twaigua ndeto icio cigĩtuĩka kimi, gũtirĩ mũndũ werirwo ndeto icio, na ũhoro ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. What can we say about this reading? Mathomo maya me matatũ maratũhe ũhoro wake. Nĩ twatwarwo kĩrĩma igũrũ, twarutwo werũ-inĩ. We all agreed last Sunday, we go through temptations. Gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra magerio. Kana tiguo? Mũrĩega? Nĩ ma kana nĩ maheni? Gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra kĩ? Mage. Ona ni ndĩ haha no ndĩragerera, tũtiũĩ nĩ marĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra magerio-inĩ. Sunday tũkĩheo magerio matatũ mahinyagĩrĩria creature man. Number one, pleasure. Nĩ tũgeragio na meigwi, pleasures of the body, meigwi ma mwĩrĩ. Garũra mũgate ũtuĩke iga, ndĩe hũne, nyue ngene, kũnyua kũrĩo ĩ. Rĩu mũretwo mũtiũĩ tondũ gavana egũkũ. Eh? Ndĩe hũne na nyue hũ, ndĩo na njĩkwo maũndũ marĩa mangĩ. But tũkerwo ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ ihinda rĩa kũrora meigwi mau, the pleasures of the body. Another temptation is about fame. Fame, prestige, kũgĩa na ngumo, wĩrekererie, wĩrebanie, andũ mone kĩũndũ kĩa magegania, wĩganithie, andũ othe magũtambũre nĩwe Messiah. And the third one is the temptation towards power. Twĩragwo power is good, but absolute power, eh, corrupts absolutely. So today, after the temptations, what are we talking about? The mountaintop experience, the experience of Jesus. We go back to the first reading, we have what we call a covenant or a contract. Genesis chapter 15, twaigua Ngai makĩranĩra kĩrĩkanĩro na Abrahamu. Abrahamu erwo nĩ Mwathani, uma nja wĩrorere, ũtare njata icio, wahota gũcitara, ũguo nĩguo mũigana wa rũrĩrĩ rwaku. Abrahamu twaigua agĩtĩkia na Ngai akĩmũtua mũthingu. No akĩmwĩra, ingĩmenya atĩa nĩ ũkahingia kĩĩranĩro kĩu? Akĩrwo, make a sacrifice, ũthondeke nyamũ cia gũcinwo na ũciare njatũ. Where I was the other mass, I was explaining to them the covenant of those days. You could split up the sacrifice, or the carcass of the sacrifice, ũmĩatũranie ũguo, mĩare ũguo, ũcoke ũgere gatagatĩ. Wakinya mwena ũrĩa ũkauga, ingĩkaga gũkũhingĩria ũguo ndakwĩra, ndĩrwahũkana ta ũrĩa nyamũ ici ciĩkĩte. Atĩa? Nĩ mũkwenda tũgerie? Citikũgeria ũmũthĩ. Ndĩrwahũkana ta ũrĩa nyamũ ici. But we see it is God's initiative mwenyewe. Ndanera Ibrahimu arũge nyamũ icio, niwe mwenyewe hwaĩ-inĩ. You know, Abraham is very good. From morning to evening he was just there chasing vultures itikae gũthũkia sacrifice yake. Atua gũcũngĩrĩra ũguo, agakora nĩ ciũmbire, akaumbũra nginya hwaĩ-inĩ rĩrĩa Mwathani okire agĩcicina na mwaki. Akĩra Abrahamu, nĩ ndakwĩrĩra nginya mũgũnda ũyũ, nĩ ngagũtwara mũgũnda wa kĩĩranĩro, ngũrute Ur of Chaldeans, ngũtware the promised land, Canaan. God is faithful in all his covenants. For us, we have a covenant with God during our baptism. Rĩrĩa warehirwo haha altarĩ-inĩ, ũkĩũrio, Wanjirũ, ĩĩ, nĩ warega Caitani? Maugire atĩa? Na mũtikahenie, maugire atĩa? Na merirĩria make mothe na magucĩrĩria make mothe, eh? Nĩ ũgwĩtĩkia Ngai ithe kĩhoti yothe? Nĩ waugire ũguo? That was a covenant with God, and you are even given a new name, just like Abraham, from Abraham to Abraham, from Sarai to Sarah. Ũkĩheo nginya rĩtwa rĩerũ. I want to remind you of that covenant. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, go back to that covenant during your baptism. You promised God ũgũtũra wĩ mũndũ mũthingu, ũrĩgeragĩra njĩra ciake. Gwakinyire atĩa ũkĩreka nderi irĩe kĩgongona gĩaku? He is very vigilant. Ndarareka nderi, mahuru mau, magogo matangĩrĩre igongona rĩake. That should teach us ona ithuĩ twĩrore thĩinĩ wa ngoro citũ, and more so this Lenten season. Nĩ hatũrekereirie wĩtĩkia witũ ũrĩo nĩ nderi? Nĩ hatũrekereirie mĩciĩ itũ ĩthũkio nĩ magogo na nderi? Nĩ hatũrekereirie matũũra maitũ mathũkio nĩ nderi? And vultures can be anything, can mean anything. For those in marriage, there are those temptations. I cannot fail to mention them. For those who are in leadership, they are also vultures. Corruption is a vulture, isn't it, eh? To good governance, eh, mahuru mau mangĩthũkia wĩra mwega kana kĩĩranĩro gĩaku na Ngai. Twĩmenyere na tũrie Mwathani atuohere. Nĩ ihinda rĩa kũhera na kwĩra Mwathani tũrekererie, tũiguĩre tha, nĩ twarekereirie kĩĩranĩro gitũ nawe. Number two, apart from covenant, covenant calls for commitment. Any contract calls for commitment. The gospel Elijah and Moses were talking of a new exodus, thama ya kuma point A to point B. Ndũngĩhota gũkinyũkia makinya if you don't have commitment. For these students, you have to be committed in your studies. Chemistry, mathematics is not compulsory. God is good. Nĩmũraiguire? Sijui itakuwa aje na nyinyi sasa, tayari mshachagua. But in mathematics, in physics, in all those subjects, you have to be committed for you to succeed in life. The example of Abraham, he was committed to keep pure his sacrifice. Kristo thĩinĩ wa Injiri onake nĩ committed ne thĩinĩ wa ihoya, arĩa angĩ metoro, arĩa angĩ metoro, we ti gũkoma arakoma. He is vigilant in prayer, na nĩkĩo araheo kĩheo kĩa mwanya kuonana na the Moses na the Elijah. Commitment, commitment thĩinĩ wa kĩhiko, commitment thĩinĩ wa leadership. Okorwo nĩ atongoria kwa kanitha gũkũ na arĩa me gũkũ, atongoria a thirikari, atongoria a county government, there must be commitment. And with commitment comes the third thing: we experience change. In the words of the gospel, it is known as transfiguration. It is a matter of, it's about change, transformation. The county government minus commitment, there will be no change. We will continue with the same old story. But with now commitment in serving people, we will experience the change. Not only the outer glittering kana dazzling cia nguo citũ, gũthera gwitũ, gũthiĩ wega, bara njega, maĩ na maũndũ mothe, but also inward. Ũtũũro witũ nĩ ũrĩkengaga wona twetĩkĩra Kristo etĩkĩre aingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ na agarũre mĩthiĩre itũ, atũririkanie kĩĩranĩro gitũ. We be committed to him, be committed to prayer, vigilance. Second reading, Philippians says, "Imitate me." Hananiai ũtũũro wanyu na ũtũũro wakwa, na mũtikahananie ũtũũro wanyu na andũ angĩ arĩa mathũire mũtharaba wa Kristo, acio merwo mũthiro wao wĩ hakuhĩ na merwo ngai yao nĩ nda. Hananiai ũtũũro wanyu na ũtũũro wakwa. See how committed I am. That is St. Paul writing to Philippians, how he was committed. Even in jail, he could still send letters to continue encouraging the Christians of the day. Ũndũ wa mũico, in that change, not only change in this world, but also our bodies and our lives will be transformed. Twerwo arutwo a Yesu magĩcamithio ikenero makĩona Yesu akĩhenia no kengu wake wa igũrũ. I was taking an example of our mothers when they are cooking. Ngai nĩ mwega. Mũthee nĩ ainũka na kiro, maingĩ mainũkaga na kiro kana nuthu kana quarter. Eh? Wacha tu assume ni kaquarter, si ndio? No werwo ũruge maitũ tuhane na mwano nawe. Wambagĩrĩra kĩ riko? Tuguta. Eh? Mwaki-inĩ. Ũgekĩra gatũngũrũ, ũgekĩra, tuende vizuri. Unajua ni masaa ya lunch. Sasa ukiongea mambo ya chakula, mambo inakuwa mzuri. Eh? Ũgekĩra tũnyanya, ũgekĩra kanyama, ũgakahe ndagĩka cigana? Akĩrĩ kwaria tũraria. Ndagĩka cigana? 15. Ũgatiga ũrĩa ũgwĩkaga, ũgacoka nyũmba. Ũgeka atĩa? Ũkauruga, ũgĩkaroraga, nĩguo? No kũrora kwega nĩ kũrĩkũ? Ũkoya kamwe, ũgekĩra, ũgakahuha. I know what you do. Nĩ tiguo? Ũgaikia kau. Kaigua, "Ah, cumbĩ ũcio itirĩ njama." Gacumbĩ nĩ gekwenda gwĩka atĩa? Ũkongerera, ũgaka, ũkauruga, ũgacoka gakĩrĩ kuota nyama haya gakĩrĩ. Ah, umeweka kengine sasa, umetaste, umesikia chumvi iko sawa, iko sawa. Unaendelea dakika zingine 10, unakuja tena unafunua njahira, eh, alafu ugatahia kangi unaweka hapa. Sasa hii ni ya kuangalia kama imekuwa soft, eh? Unatafuna, unasikia bado ni ngumu kidogo, unaenda nyama nĩ kuota, ũgoka rita rĩa kana, eh? Ĩhĩ, reke twarie ma ũrĩa gũthiaga. Rita rĩa kana ũgekĩra he ukauruga, ukaona kana mchuzi imekuwa thick, eh? Alafu sasa ya tano Mũthamaki wa Kristo ũroka. Athuri, mũtikoragie kũrĩa nyama ĩthiaga nĩ gũcamwo. My point is to taste, a foretaste. The mountain experience Jesus is giving the disciples is a foretaste of heaven. And that's why Peter, out of his senses, kũringana na Injiri, atĩ ndamenyaga ũrĩa augaga, arera Yesu, "Reke tũikare kũ kĩu twacama rĩ, reke tũikare gũkũ, twake gĩthũnũ gĩaku na kĩa Musa na kĩaũ," because the experience is so good. How I pray that we may experience Jesus in our lives. We may taste heaven here on earth. We may be committed in our prayer life, may be committed in our service to people. We may be committed as Christians. Tunaomba siku ya leo Mungu atujalie neema tutuike andu mena uigiririkia wega thiini wa witikia witu, na nigetha this season of Lent may be fruitful to us. And our prayer also to our leader here and his team, you keep that covenant. You entered into a covenant with us. Remain committed. Niliona kwa gazeti tuko midway. Eh? Eh? Tuko midterm exam. Inaitwa midterm. Tuko katikati. We want to encourage you to continue being committed so that at the end of hapo mwisho our county will experience change, will be transformed. So we pray for all of us that the Spirit of God may be upon us, and more so for all of us to have that spirit of repentance. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweze kuwa kimya kidogo, tutafakari neno la Mwenyezi Mungu. We may now stand and profess our faith. We have the Nicene Creed. Nĩngwĩtĩkia Ngai ũmwe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, na mũciare nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciare ũtarĩ mũũmbe, wa mũgĩre ũmwe na Ithe, wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ. Nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru he Maria thingi, na agĩtuĩka mũndũ. Nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo na agĩthikwo, na nĩ ariũkire mũthĩ wa ithatũ ũigana maandĩko. Nĩ ambatire igũrũ, aikaraga ũrĩo wa Ithe, na nĩ agacoka rĩngĩ ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ. Ũthamaki wake ndũgathira. Ona muoyo mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũtĩagwo hamwe na Ithe na Mwana na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na rathi kanitha ĩmwe theru gatoreki na yarekio, na nĩ ngumbũra ũbatitho ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, njetereire iriũka rĩa andũ aku. Mahoya ma kĩrĩndĩ. Nĩ tũhoe Ngai witũ tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyaria mũthenya ũyũ, na mũno ihinda rĩrĩ rĩa Quadragesima kana wĩnyerekia. Thikũ ici atũhete 40 cia gwĩcokera na kũhera mehia maitũ. Tũmũhoe wĩnyihia wa kũrora thamiri citũ, tũmũrie atũkirĩrĩrie marĩa tũmũhĩtĩirie namo. Mwathani, ũtũigue. Tũhoere kanitha itũ, twambĩtie Pope Francis ũrĩa ũkoretwo akĩigua ũru, na atongoria othe. Mwathani amahe ũgĩ. rĩrĩa megũtongoria kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani ũtũigue. Awa mũthingu nĩ twacoka kũinamia maitho maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ wega makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarahũra kũrĩa tũgũkomete na wacoka watũhe ũtheri. Tũragĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ mekwendete gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku na matinahota. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ makomete itanda cia thibitarĩ ona nĩ kũrĩ angĩ me mĩciĩ-inĩ maremetwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ. Ithuĩ baba witũ ũgĩtũhete hinya ti kwĩrutanĩria ona ti kĩo gitũ nĩ tha na wendo waku nĩkĩo tũragĩkwĩra nĩ wega Ngai. Tũgacoka kũrehe mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩna athuri na atumia ona ciana iria ũtũhete. Tũragĩgwĩta Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ tũĩ mũciĩ mwega wambagĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ nĩgetha baba witũ thayũ waima kuo tũkaũtambũrũkia nginya kanitha-inĩ yaku. Tũgacoka tũkagĩa na ciana njathĩki, ciana irĩgũtungatagĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Tũragĩgwĩta Ngai witũ nĩ ũndũ aingĩ nĩ morĩire kũrĩa ũrebi-inĩ ona angĩ makorĩra kũrĩa gũtangĩmenyeka ũrĩa mareka Mwathani. Tũragĩgwĩta Ngai nĩ ũndũ wĩna hinya wa kũmaruta kuo. Marute baba na nĩgetha make nyũmba-inĩ yaku. Nyũmba yaku ĩna wĩra mũingĩ wa kũrutwo no aruti gũtirĩ. Tũracoka gũkwĩra nĩ wega Ngai makĩria nĩ ũndũ wa ageni aya ũtũreheire. Nĩ tũĩ magereire njĩra ina mĩhĩngĩca mĩingĩ magoka na ngari iria ithondeketwo na moko ma andũ. Nĩ twagĩgwĩta Ngai witũ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ makinyirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ona ihũndũkĩro rĩao Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũkũmacokia o mũndũ harĩa oimire na Mwathani ũtũigue. O rĩngĩ Mwathani tũrathiĩ na mbere gũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo kĩa ũtũũro na kĩa wĩtĩkia nĩkĩo tũkomanire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura ĩrĩa ũratũhe o ũguo Mwathani nĩ ũndũ wa wendo na tha ciaku. Thiĩ na mbere gũtũkinyĩria wega waku, thiĩ na mbere gũtũtungatĩra Mwathani. Ririkana arĩa akũrũ na arwaru na makĩria ũtuĩke wa kũmeka wega na nĩgetha ona magĩturwo magakũririkana nowe ũmombĩte ona ithuĩ tũrĩ na hinya nowe ũtũmbĩte tũgakĩgĩa na ũndũ ũmwe wa gũgũcokeria ngatho. Ithuĩ twĩ nyũmba yaku na arĩa me mĩciĩ-inĩ na Mwathani ũtũigue. Tũtege bũrũri witũ, atongoria aitũ a ngathĩ ciothe na njĩra ya mwanya tũtege gavana witũ na mũnyinyi wake, atongoria thĩinĩ wa county assembly, MCAs arĩa me gũkũ na othe thĩinĩ wa county itũ na arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki mwanya mwanya. Mwathani amahe ũũgĩ, amagitagĩre, amahe rwendo rwa gũtungata kĩrĩndĩ kĩrĩa mahete, atũtongorie tũgĩe na ũrũmwe ona tũgĩe na ũthii wa na mbere. Mwathani ũtũigue. Ndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Mau mothe twahoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.